wa Sudani akirutwo kana Mugabe kana ari angi kana unaona riu koguo ni atige kunyiriria mwanake ucio we mwanake ucio ni uronaga wathiira ri irafuatagwo ni tear gas na fujo nene muno ni wonete bodyguard ciake ikihurwo marithathi ni wonete ngari ciake ikirio grenade koguo warorwa mitugo yo trends icio ri observers marairio gutiri observer kuingira kuwa wanaja ucoke ukarora ukona yani ni systematic determined na ndari ya hitha tondu Museveni ni onekaga enda gutuika life president tondu ambire agicenjia term limit mari na term limit makieheria arike gucenjia term limit ningi agicoka kwari na limit ya miaka 75 ndungiruga mawiri makiria ya miaka 75 akieheria riu tha ici gutire kindu kiramugiriria gwika atia na gucokie thutha ki history aingirire power in 1986 through the gun athire mutito uguo makirwa makaingira wathani-ini aingira wathani-ini augire thina wa Africa ni atongoria guikara power-ini ihinda inene na riu uguo augire miari iyo ni roka kumwika atia kumuhaunt akaigua gicama akiriano ni ndeto icio ciothe nie hakono njuge ni Museveni ni aronekaga symbol ya East Africa in terms of ona charisma yake kwaria na maundu maingi no riu he handu akinyete ni no njuge ni arahitia tondu ngira nginyona what has been circulating taru nginyona gutocha family tutingi kinya handu ati utwike ati mutumia mundu ni akuhurwo na ciana you know maundu mau ni maundu matari ma umundu na no njuge otoguo akiria uga hani tuiguanira ati Museveni ndagirwo gukorwo etigirwo ni gwitikira uria guguthie no njuge kuringana nie tondu ndanaigua na ni ndi o andu tukiarangagia Museveni were na kuu thiini ena no to uria moi aturaga ni ari a lot of support no taunika murehera thina koguo ona atagutinda agika maundu mau manene magutocha andu na gwika atia angiareka oni uria guguthie tondu akiri na support yake na no eke maundu maria mangia gwika maria mekaga African leaders atagutinda akihura mundu kana gutocha family yake uguo ari ati no eke maundu maria mekaga African leaders uguo ni undu moru muno utiagio ni ku encourage thikiriria ndwenda uga atia thikiriria African leaders ya ciori Kenya ina democracy njega muno nikio kuona andu aya ni mararuma mutongoria bururi tathi mumurume okomu Uganda uguo yo rario mungiri Uganda maundu maria mungionete mangiri maritu Uhuru ni muramuruma mukamurumithania ginya na family yake nikuga Kenya democracy yayo ona tita fast ona tita we can compare ourselves na developing tukiona bicha kogo jugete maundu maria marekika kuri ari Kenya ni tofauti nikio ndiruga atiriri twanona uria mekaga makoya ithurano makaregera niguo ngugaga atiri wakiri ona ngikone akenda gukiregera ri ni atige gugitocha family na kuhura mundu na rebo ni uhitagio kiuga ati niturumaga Uhuru ithui akorohe mundu tutite mutimutite akorohe mundu tutite action speak louder no hatire hende mongira mundu athie Musabweni agwete family ya mundu Maina ndungithura mundu maita matatu uthure mundu 2013 wani na miaka 5 wone mundu uyu ri aca reke ndimuthurire ingi 2017 ri yakeri no ni tinyu mamuthurire Wajiro iyo no gushuhirira mwejuhirira tumuthure 2017 Supreme Court ethio utuike ithurano gike ni gucokerwo tumwere ihe munene onakwo no muga gicokerwo kanyui no kareo karia tucokeria gatatu tumuthure no ike uthurire mundu aya tio mathurire let me change the narrative ure murangerie kugate mwamuthurire na tondu niguo mahanite makauga ati ithune twamwikiire campaign hatiri mundu ekire Uhuru campaign Uhuru no ekire campaign aya ni gucuhirira macuhagira ona ari athure na no njire mundu wothe muthure oke njire hatiri guthurwo mathurirwo ati ni undu wa o wenyewe mathia ni ndakire okuo merigithanitie na mutongoria wa bururi uguo maheo kura koguo ri niwe watumire we ecaririe kura cia 2013 na recaririe Wanjiku niwe wathurire u akiriguo ndirouga ni ndi Wanjiku ndu Wanjiku nyu mwe tangatanga ona tangatanga ketari na Wanjiku gutire kiama gitari na Wanjiku wakio ni ngiuga ni twamuthurire maita matatu ri ni ndi muthure handu koguo ndiroiga data mu Kenya na muthurire maita maigana ndungithura mundu maita matatu rebo muthuire ucoke uge ati abothikiririe ucoke uge tutiamwikire campaign nima ngari mwacuagirira abothikiririe nima atongoria mathuritwo Mount Kenya ri
matigakuhenie matiekeire Uhuru campaign ona niwe wamekeire campaign no mundu taruto ndungiuga ati ndekeire Uhuru campaign nigite giake sekiuaga onake matige sekiuaga mari eri ni kogo mari uko mari eri theici na akiruto ga campaign ya sekiuga cia mari eri not central thank you reke ne twathie na mbere ne twakorwo tukiaria horo wigie maundu maria mekireirwo ritu ma uteti na tutirikitie tuona mahinda ne tukwariria kana maundu maria magiro korwo magikwo no ndanacokia hau ndanacokia kana ni agiriu ni kweherio kiu ni mwehereirie ni tukurikia atakiuritie kiuria kiu ria kunjuritie ndacokia ndo tukurikiria na hau ni tondu ringi mathaa maitu mahota gukorwo magitutengeria muno kore muga magitwenyeria gwiciria ni andu a Kiambu muga magitwenyeria kana kuria Nyeri haya kanja magavana nayo gukorwo kiuga arigitani ni maukorwo magitigithio wira makorwo magithie na mbere na migomo yao undu manathi ni magukorwo magitigithio wira na makoiga ni meharia gukorwo magikiaraniria na andu megwitwo manathi niguo gutigirira ni macoka wira koguo ni horo wigie kuheana mikana niwe koretwo gigethie na mbere tukorwo tukimurika gatheti ya The Star maundu maria ikireirio rito muno makiria ndetona ngwendaga turekererie na Kenya bendige gukorwo ngithoma Star rekethie thiine wa Daily Nation tukorwo tugikiona horo wigie Uganda ni njira iri gukorwo ikio ya Uganda haya ni kiuria kiroranio hau muthenya wa muthenya rio marakorwo magitua matua kana magicuka miti kuona kana ni Museveni uguthie na mbere gutungata ari na miaka 35 ya gukorwo agithama kaburi-ini ucio toguo twerwo na tumenyekana ni Robert Chagulanyi ugukorwo agithie na mbere kana gukorwo akioerera wathani wa bururi ucio ni mbeu njithi ndio kana rika riri nini ari na mayo macio ma gukorwo makioya wathani ni tukuona Kang'ata gukorwo akiregana kana kwaga kukana marua maria arakorirwo kana akorirwo akiandikira mutongoria wa bururi ona ho kurega kuruta kana kuhoya muhera kuratwikite ni kurai na gikaro kirathaganitio kia mundu gwetwo Senator Kang'ata akorwo agigicunga muhera ni tondu wa miario ria akorirwo akiaria yegemainie na maundu megie BBI ati na akorwo agicunga muhera kuri mutongoria wa bururi no gikaro kiu na kiria kirarikia muthenya wa ira ndanakorwo agikinyia kuria wabici-ini cia kiama na kuria kuratwika kurabangitwo akorwo agithie kuheana makiria megie marua maria andikite na kuratwika arabatie gukorwo agithie gucunga muhera ni tondu wa marua macio na akorwo agikiuga we ndakimenyetio riega no arakiuga cadirega oni wa no jigo na atari gukorwo mwaro kuginya benegeri wake gwenda kuga atiriri tukitwambiririo hau wakinya murira Kang'ata acunge muhera ni undu wa kuga BBI ndiri na support Mount Kenya mundu ndangicunga muhera ni undu wa kwaria uhoro wa ma that is the reality on the ground ucio ni undu wa mbere undu wa keriri inyu muruga ni murenda ku impeach deputy president na katiba ni itikiritie deputy president no atuike impeached no atuikaga impeached kwina itumi ni itumi riko icio marenda kuga reke tutige guko kihoto mwanya na fitina mwanya ino ni fitina mena utone marona deputy president ri ni mundu mwenyihia na wenyihia ucio wake na kuinyerio kuu gwake ri ni kuramuhe support muno riu makona ni matuikire threatened piu no ndirarigo riu maragituika threatened murakiuga ati Uhuru ni aragi challenge na Uhuru ndirakienda gitiringi Uhuru ri turamu support nginya arikie 2022 nda twirite ni aenda gitare auga ni athi kuhuruka ri hau uguo ri ndagagitutigira twamwe no tukwenda na aria marauga uhoro wigie munini wa mutongoria wa bururi maroiga ni akoretwo akiaria mugaru no ria mutongoria wa bururi munini wake ni ndramaka muno tondu ni ndramaka twina wakiri haha tondu wakiri ni aregire gutumira wakiri ni watho no muthe ni auregire biu we mwenyewe ona ungimuhe wira ucio atuike ni agwetha ground icio ena cio no riu ri ni kurega oguo tu kurega ground icio ni ireku atiriri ungikorwo ndurathie kuringana na uria mutongoria taru mutongoria merire very clearly reke turutire Wanjiku wira tutige gwika politics completely akaregana na uria mutongoria we agirwo kurwo a principal assistant wa mutongoria wa bururi we mutongoria wa bururi umuthi akauga ati umuthi ndauga tutige gwika twina four agendas citu na twina issues cia corona na ki na wa muthenya uyu ungi makarugama makajia campaign auga uguo Saturday Sunday othe makorwo maingirite kanitha makajia kuhura siasa iria nditu makiria mutongoria wa bururi watigirwe wika na miradi na cabinet yake koguo akimweheria
o enye no marauga ati ndingĩanga ndaheagwo wĩra akandekaga atia nawe nĩ kũrega we mwenyewe agathiaga gwĩka siasa iria cia 20 nothe nĩ manyitanĩte makiuga ground ta ithuĩ ndĩraigua marauga ground ĩ sawa ground ĩ sawa campaign cianjirie rĩ nĩguo mũndũ amenye ground ĩ sawa ithuĩ already matiraugia ũhoro wa ground ĩ sawa tondũ nĩ mareka campaign no make it let me tell you kara muthaiga ta rebo thikĩrĩria koguo tũiguana na neighbor thikĩrĩria wambe ũtarĩ atirĩrĩ mũndũ wothe ũraigua thaa ici marageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo political alignment. Political alignment ici ciĩho rĩ cigatũma mage gũkorwo magĩciria no menye atĩrĩrĩ no ugĩrĩrio oro rĩu andũ makĩenda kĩndũ no the reality ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya mũtindĩkano ũrĩa wĩho push to shove harĩa gũgakinya andũ nĩ makamenya ũguo marauga tiguo na niĩ nĩ ndĩroria kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ mũtongoria rĩu kaigua manjia kwaria mũtongoria aria rita rĩmwe othe makaingĩra Twitter anyamu makauga nĩ ahĩtia anga nĩ tweka atia kang'ata ta rĩu haha nĩ tũkwaragia ũhoro wake atĩ arerwo atiri agĩka atia akĩgarũ agagĩcenjia meciria ngakuga atia kang'ata nĩ aririe angĩkorwo nĩ maoni make maoni ma Murang'a ndaiguire kwarĩ na andũ atatũ ward no constituency anga ward iria ciĩkuo etĩte andũ gwake na hau niho acenjirie ũguo nĩguo ngathĩti ugĩte na angĩkorwo airirwo nĩ andũ a Murang'a rĩ ndathiĩte Kiambu ndokĩte Nakuru ndathiĩte Nyĩrĩ koguo mũndũ nĩ atige angĩkorwo nĩ sampling rĩ ĩngĩekĩtwo a fair sampling ya Central yothe nginya Meru koguo no njuge atĩrĩrĩ reke maũndũ mambe na angĩkorwo hena processes iria ciagĩrĩire onake nĩ atiganwo nake nĩ atire gũtiria kĩho maũndũ maingĩ akĩrwo nĩ atiganwo nake nĩ aririe reke tweterere ihinda rĩkinye he ngũrani ya kwagira mũndũ gĩtĩo na kũrunga mũndũ ona mũciari rĩmwe no ahĩtia arũnga nĩ mwana tikuga tondũ president nĩwe mũtongoria wa bũrũri ndangĩhĩtia na tikuga angĩhĩtia ithuĩ twĩrungu rwake especially atongoria a bunge anga matingĩmũcorrect ithuĩ harĩa tũronire nĩ tũraregana na Uhuru ona tikũregana nĩ gũtofautiana na Uhuru nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ kabira igĩrĩ nĩ ikoretwo na president irĩ reke tũhe president kabira ici ingĩ tukamwĩra aca tutikarora mũndũ umĩte kabira ĩrĩkũ next time nikĩndĩkie rĩu nĩ wenda kũninterrupt ndio na ndiarĩri aya tukamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tutikarora mũndũ aumĩte kabira ĩrĩkũ tukarora mũndũ ũyũ no atũrutĩre wĩra kana ndagĩtũrutĩra wĩra ta rĩu thaa ici Uhuru nĩ mũgĩkũyũ Maina tondũ twĩrĩte nĩ ũrarũgama ũngiuga nĩ ũrarũgama ni ndingĩ support mũndũ ũngĩ tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ ingĩ support we no ndĩra support tondũ wĩ mũgĩkũyũ ndĩra support tondũ nĩ njũĩ kĩ rebo ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ gũcenjia aracenjia nĩ mũndũ mwega angiuga nĩ kũrũgama president ndingĩhe mũndũ ũngĩ no rĩu mĩario ĩno araria no ngũcia no he mũndũ ũngĩ reke ngwe na ningauga atĩrĩrĩ andũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ athomu no nĩ matiretĩkĩra gũtũmĩra mũtongoria ndaugire atĩ tũkũhe kabira ĩngĩ atũmĩrire atĩrĩ mũngĩkorwo mũratũmĩra logic ya family fulani na family fulani rĩ ona niĩ to ngiuge koguo ti atĩ nĩ pronounce ekire kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ likening atĩ ũngĩkorwo mũratũmĩra this logic na ithuĩ no tũtũmĩre logic ĩrĩkũ rĩu kuma ũguo na no igua logic mũndũ andũ angĩ no matũmĩre logic akĩheana logic ona kerĩ angĩtũmĩra rĩu ahũrĩtwo akĩragwo anga nĩ araugire mũgĩkũyũ ndagũtuĩka kĩ makĩmũtuĩra na reke ngwĩre he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ athiaga igoti-inĩ macira matuagwo kũringana na merit no hatirĩ cira igoti rĩũru ta public court tondũ rĩtitũmagĩra reasoning rĩthiaga na kĩeuphoria kĩrĩa kĩho ingĩũkaheana narrative njũru na nĩkĩo ngwĩrire ingĩria kĩrũmena politics ndiugire na organization ya andũ mamenanĩte kĩrũmena mũndũ angĩũka aendie kĩrũmena kĩu nĩkĩo kĩhana ta kĩrathiĩ na mbere we ndaugire ũguo na niĩ no nyende nyamũ ĩrĩa ĩthakwo haha augire very clearly inyuĩ mũrauga family which is very bad to makoretwo makĩaria dynasty na hustlers that is a narrative na akiuga atĩ mũngĩkorwo nĩ mũrakĩaria ũhoro wa hustlers na dynasty na niĩ no njuke njuge atĩrĩrĩ o ĩyo logic ĩyo yanyu rĩ tũtikĩaria ũhoro wa kabira ĩno na ĩno wakiri ndiye arenge hau ri ungi tuthathaurira ni tondu hindi ria kuria Msabweni atongoria macemanirie ku hena mundu wathathaurire makiria iguru rigie dynasty na akigweta family na maritwa uguo mundu no uri atiriri koguo family no ona kungigia na mundu ungi mwega atia wina cera njega atia ndangithamaka o toguo nake mutongoria bũrũri akiugire atira koguo niguo muroiga ri kana iko muruga family ni yakwa gutikire mundu ungi ungithamaka ri kana family ni ya mundu uri ungi uretwo dynasty gutire mundu ungithamaka ona kwena cera njega atia ri ona ithu to tukiuria atiriri nacio community ici ri ona cio to tugicitio dynasty maundu meri mĩario ya Mwaũra ri ti mĩario itu iyo ni mĩario ya mundu kĩũmbe
koguo na nĩ mahũrĩte hĩ mũno nĩ andũ a Msambweni nĩ acio nĩ andũ a Msambweni acha atongoria arĩa marĩ haha mbere ithuĩ niĩ ndĩ ta mũnyamũ wa Mount Kenya rĩ mĩario ya Mwaura wa Rũirũ ndara reflect ate view itu ĩyo yarĩ mĩario yake ithuĩ tũtireka siasa cia family ĩno neno kabira ĩno neno ithuĩ tureka politics cia thayũ na wendani no tukauga Njoka njĩre president atirĩrĩ akiuga atĩ kabira igĩrĩ citongoretie rĩ hau nĩ ngũmũcorrect kidogo tu na njĩtĩkĩrie na gĩtĩo mũno atĩ ti kabira igĩrĩ itongoretie nĩ andũ arĩa matongoretie Uhuru atongoria rĩ ti Gĩkũyũ gĩkoragwo gĩtongoretie no igũrĩ amwathikĩrĩrie mbone tũgũka harĩ we Moi atongoria rĩ tigare jini ikoragwo itongoretie nĩ Moi wiko ũguo ũranyita na tarĩu we ũngĩrwo atĩ nĩ ũtongoretie bũrũri ũyũ Mũgĩkũyũ rĩ ona no igue matũkoya mũno waririkana ona ndũ state house ĩmwe no ũrĩkũ wega no nĩ kĩoĩ ngĩti koguo rĩ gũtirĩ Gĩkũyũ gĩtongoretie andũ arĩa matongoretie akuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ erĩ no ti tribe aya nayo cio family ici rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na family nĩ kuuga tũrauga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ rĩ reke tuonie ona mũthĩni ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi gĩake Ndutu we kana wĩ kũrĩa Kasarani handũ no mũthĩni abothikĩrĩria mũthĩni ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi gĩake Ndutu kana wĩ Gĩcilamu wĩ harĩa ĩtagwo Gĩtuamba kana kũndũ kũngĩ tũmuonia atĩrĩrĩ onawe rĩ mwana waku no ahote kuma hau gĩcagi kĩu ũguo na atuĩke president ũguo no gũtũrenda gũcenjia ti atĩ nĩ family tũraruta no mũthĩni ti atĩ nĩ family tũraruta no mũthĩni turenda kumunia kamwana gaka niguo ndirakwira kamwana gaka kendagia ngũkũ ri no ume kwendia ngũkũ uke wiki atia utuike president okay ndikwenda gũthiĩ very deep no ndikwenda gũthiĩ deep that is all we are saying ndikwenda gũthiĩ deep no kwenda notion ire thikĩrĩria nĩ tũkwenda tũcenjie narrative yaku gatirĩrĩ ndũngiuma university na miaka 24 uingire wa IK92 utuike atĩ nĩ ngũkũ kwendagia waingĩra direct kwĩ mũtongoria wa bũrũri wĩ ũgĩka campaign cia presidency kuma hau ũgũre Mercedes ũgũre Range Rover wĩna mĩaka ĩyo ya 20 kĩndũ uga nĩ ngũkũ ũrendia kuma hau ũpropel ũcoke ũtwĩrage nĩ ngũkũ maheni mau let me tell you niĩ no nyende kũmenya nĩ kwendagio ngũkũ tondũ ndũngĩnjĩra mũndũ arĩkie university ona tarĩ arathiĩ anywhere twasiendagia ala taruko thikĩrĩria atĩ ona nĩ amaka tondũ reke ngwĩre nyamũkĩrĩkia thikĩrĩria nyamũkĩrĩkia university na meka rĩngĩ 23 kana 24 ũingĩre siasa-inĩ icio cia kanu immediately na wamenya hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩ cia mbia mena Njirongo metagwo Njirongo nĩ ũndũ wa magana mau 1992 mũcoke mũnjĩre mũndũ nĩ hasara na ndarĩ ona thĩna koguo let me tell you hatirĩ thĩna mũndũ arĩ ona haya tũkĩinĩkĩrĩria rĩ wakiri kũrĩ andũ angĩ mangiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wa hasara na dynasty rĩ no woneke wĩ mwega no ũratwarithio nĩ andũ arĩa matagĩrĩire tondũ mũndũ Wanjikũ rĩu ũrĩa arona tarĩu kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere atĩ mũndũ onekanaga kari handũ agetwo nĩ dynasty tondũ rĩu mũndũ wĩna ngari rĩ he mũndũ wĩna kibikibi rĩ mũndũ wa kibikibi arona mũndũ wa ngari ĩyo nĩ dynasty ona magiraheire mũndũ wa kibikibi magiraheire gĩtĩ gĩkĩ marauga kĩa UDA rĩ Nairobi matigiraheire Wanjirũ koguo kũroneka magiraheire mũndũ tarĩ na thĩna wanyu nĩ ũcio rĩu inyuĩ andũ akieleweke rĩ mũtiraere wa narrative itũ na nĩkĩo mũrame misunderstand ithu tutirarerio ni tarĩu niĩ ndirareria politics ya dynasty icio rĩ icio ndiciũĩ ndikwareria politics ya dynasty no nĩ ngwareria politics ya hustler tutirauga atĩ nĩgetha tũgwĩta hustler no nginya ũkorwo nĩ ũrararĩra in fact gũtirĩ mũndũ tũrenda akorwo akĩrarĩra no ithuĩ meaning itũ ya hustler nĩ rĩrĩ tarĩu no ũkorwo wĩ billionaire no tũgwĩta hustler nĩkĩ angĩkorwo umire harĩa thĩ for example rĩ ndikwenda kwaria cia Wanjirũ mũno no nĩ gũkora Wanjirũ rĩngĩ nĩ athambagia kĩoro akiuma hau akĩambia kanyamũ kanini akinya harĩa akinyĩte ũgakorwo ũyũ ũngĩ nake rĩ tarĩu for example Ruto rĩ endagia ngũkũ agĩũka agĩtuĩka mũmbunge rĩu nĩ deputy president tũgakora mũmbunge ta Meja Donk rĩ arĩ Makanga akĩhaica ũguo agĩtuĩka mũmbunge ũgakoraga mũndũ ta Oscar Sudi arĩ Makanga agĩpanda ũguo rĩu nĩ mũmbunge ucio no akwalify gwĩtwo hustler Kang'ata thaa ici nĩ senator no ambĩrĩirie harĩa councillor agĩũka ũguo mũmbunge agĩũka senator koguo kũringana na definition itũ ya hustler rĩ onake no araingĩra kĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ rita rĩrĩ reke tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ no nginya tũrute mwana warĩ atĩ mũndũ warĩ wa mwana wa president kana wa minister acio to nĩ matongoretie rĩ reke tuonio na aya angĩ atĩrĩrĩ koguo mũreherie family ti quality ĩkũngiuma mũndũ ena quality kũu nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ reke tũmonie atĩrĩrĩ ona inyuĩ no mũhote aya nĩ tũmonetie no aya maumĩte kwa ĩkũngiuma mũndũ ena quality kũu aya to nĩ tũmonetie no mahote rĩ aya no reke tũmonie no mahote so far rĩ gũtirĩ mũndũ umĩte family icio
taru huru umete family icio na atuonetie no ahote na nikio twamuheire no ngidio no itwa muno umete family icio ri twarie mane turona ndangihota aya thegio ni tukurania he mundu ngikuria atirire waki basi tondu acio ni makinyite ri kautangithi wo ikanga ringi nario rikinyi hau twambe tuikirie na tugo tugicokereria na nigetha tukorwo tugikeinekereria na goko turaria iguru rigie maundu maria makoretwo magithie na mbere na turamurika ngatheti igakiyuhia ciande tugakiamba kumurika maria mekereirwo uritu tuikirie ni turacokereria tugathikira Kameme TV. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwina mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni omuthenya gutari marihi. Maciarere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Thirikari ya Kirinyaga niramenyithia aciari othe aria maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Ani Waigũrũ nĩarugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Thagio ngatho cia mwanya ni twacokereria turathie na mbere na kwaraniria tugane kwendana no ti gugitua cira umuthi turaraniria na wakiri Nyamo na twina Anthony Rebo kuma kule mwena wa Naivasha. Turamurika maundu matiganite maria mekirirwo uritu ngatheti-ini citu thiini wa ngatheti ya Daily Nation ngieherera ni uhoro wigie ni uguthoma rugano rwa andu eri twin brothers kuma miaka 63 marakorirwo magikua muthenya umwe, marakorirwo magikua kihinda kimwe, maturite me hamwe na matina kwira gikaro kimwe, o mundu arari mwena wake, ciana cia nyina umwe cia mahatha
na irakorwo igigikuo ni guthoma rugano ruu wone ukio ni uria kuragithire na mbere ni wendo ndikioi wendo uyu wao rakihanaga atia ni twini kana ni mahatha na marakua muthenya umwe na maikarite miaka 63 tikahinda kanini. Aya andu akuria mwena wao wa Raila Odinga kan Junet na ule togolete secretariat ya BBI gukorwo magiukira kamiti ya IBC makiuga ni ranyitanira na andu aria marahura BBI kureheire mithia cia gukinyaniria uthurimi wa kura na nigetha andu makorwo magithie thiini wa referendum kana mutaratara wa referendum ukorwo kiambiriria ni guthoma thiini wa karatathi ga gatano ka Daily Nation. Haya tugithie tukiherera thiini wa Daily Nation haria kianda vio ni rakiona uria ciana ikoretwo igithomera miteini undu uyu ndukoretwo kiri mwega uguo na gutuika ni uhoro wigie covid ni guthoma rugano ruu rwa ciana cia kuria Mtomodoni primary school kuria mwena wa Mtwapa irathomera rungu rwa miti kumana na wagi wa thukuru. Turuga thiini wa ngatheti ya The Standard maundu maria ikiririo rito ni uhoro wigie kuragituika munini wa mutongoria wa bururi Standard gwicene tutimurikite twagirika hora muno uhoro wigie gukorwo wituika ni ara gukorwo agitia munene wake na njira ya gukorwo ari kihingo kuri BBI na kuratuika arareheire mithia cia BBI na BBI ni iratongorio ni munene wake guhitukira handshake na ni twakorwo tukiaria ndeto icio na njira ndaya tukorwo tukimurika ngatheti ya The Star na haha Kalonzo Musyoka arera Ruto ati niwe mundu uria wina ukabira uria muingi muno makiria ndioi woni waku gukorwo ari uriku haha akiri nyamo ni tondu kuringana na Kalonzo Musyoka no ria ni wake makia Wiper arakiuga ati munini wa mutongoria wa bururi hindi iria moire thirikari na President Uhuru Kenyatta maganire thirikari na nuthu 50-50 na kuratuika ati we thiini wa iturwa ciake ciothe cia minister akorirwo akihandu a ruriri rwake nake mutongoria wa bururi niwe wahuthire 50% yake gukorwo akigeria gukinyira andu ari angi. Maundu ni merire igwa waria hau uguo wa mbere ri andu aya ODM marauga ati Ruto ni arahura munene wake tondu ni araregana na BBI no ndi murutaga information ino ku tondu ni kuma ndambi guthikiria Ruto ndi ndona arugamite king'ang'a-ini akauga ati ni arapinga BBI undu reuga ni atiriri ako ni murenda twari uhoro wa BBI ri he maundu no nginya twambe tuthondeke hingo ciothe tutigayo kwariria uhoro wa tongoria na ite ici cia prime minister twambie kwaria mundu withi tuthiete iguru uguo koguo Ruto ni ndareuga ni aria taruni ni njuga ni pingaga BBI no Ruto ndareuga ni arapinga BBI koguo ni matige kumuigirira. In fact Ruto akoretwo agisuggest atiriri tugie na multiple question referendum ati na kangata arami support aruga iyo ni njega tondu we are assured twathi na multiple choice referendum ndekagwa ni aspect imwe itakaga kuhetuka na cihingi hetuke koguo ri ni tunyitanire hau uguo undu ucio ungi wa keri ri niki uragithaka ore aya uga atiriri no githe wake ni mundu no akoria atiriri uhoro wa multiple choice ri Kenya ona tuge atiriri multiple choice ni uge kirio ri na kirio tarenda ikungituika tondu kuroneka ta undu umwe tariguo muno urafeva gicigo kia Mount Kenya Mount Kenya mahituki uhoro wa constituency na wandu aya angi othe maguithio uhoro wa constituency no maundu ma mangi mahituke kungithia atia iyo na wetagwo democracy ni majority maka have their way na minority ri maka have their say aya tukio ndu ucio wa kuga ati Ruto nuthu ya thirikari aheire andu ruriri rwake you see as far as I'm concerned ni data mo Kenya ri ni ndie kana Ruto ni athura minister ni njoi kuringana na katiba ri mundu thura ma minister ri no ge katiba no thura ma minister ni president koguo ko Ruto ni aheirwo andu acagure ri ni ndio ndiramenyera haha tondu mundu na prerogative ya guthura ma minister assistant ministers ambassadors ucio ni wira wa president koguo ndingimenya kana please nene ndake na muno tondu wetikira aragia maundu maria uwi thikiriria na taru iyo ageria ku amena navigate atiru na ugi muno ni aramenya uri arauga no arageria kuga atiriri we mwenyewe nioi na ndikira kurwo muthi wa kiri nini kio ndigago mundu nioi nionete no ndaretikira tondu angikorwo heki ni ndiamenya rikimuhetwo tondu ni mwagi no gukorwo mugitumira riri ona uma munini ona ugitikire ukiugia atiri itondu ona we ni kwari nditari coalition yariho between president na deputy and that is a fact that is bare we wakiri ndugikorwo toy maundu mau na we mundu the good thing
mundu uria tura debate nake umuthi mundu muthomu ena facts ciake ciothe no ru iria ararega na ni wakirire mundu mugi muno ru akakira kweherera kahora niguo gutuike ndana comment no thamiri yake ona twahoria hano akugani no ru uria tugwika ri nike twariria andu na tumerema tutike kuma misread tugie atiriri it is ona tutikwenda guthii kuraihu ni tuonire cabinet na taru nginyona eno enge kwatuikite ati BBI munini wa mutongoria ndoi onerirwo na agithii nginya we mwenye akirugama kuheherera mutongoria tutige ati amwirire no ni erirwo ati si nilikuwa nakwambia kila amwirire cheza chini kogu tondu ni aramenya uria amwirire tondu andu ta sei moka ni rwa interest ciake cia munini wa mutongoria ugu ni tuge atiriri reke andu aya matige kuhenia Wanjiku tondu kiria mena kio kinene na kiingi ni maheni na kuria mundu ena thamiri tondu riu ni araigua twihana na wale mundu kuhenania magakira koguo makira ri maratuma riu muthikiriria kuria ciria ati uria mararia ni ma uguo woria na uria Kalonzo arauga ni ma na ni koretwo ho Amina na Matiang'i othe marehirwo ni mutongoria wa bururi aenge no makiuma mwena omwe uria gwatuikire niguo na ni ma tondu na cikiri in the social media no riu tukiugia atiriri handu ni hena thina tondu ngikorwo narrative yaku we mutongoria kana we ura support community yaku iyo ngine utongoria guku gugathia atia ni wakwa gwikuritu muno ngirikiria point iyo ndimwire atiriri okay ona reke tu assume uguo murauga niguo ati ni athurire andu a gabira yake thiini wa cabinet ndimuririkania atiriri kire kimataga ri tikana mundu minister kuma kabira yakwa cabinet-ini no mukoro na minister kuma kabira yanyu kwa cabinet na mwage uteithika na no mukoro na minister kuma tiga wikara totally Kenya mbedekie ni ndiraria na no mukoro na minister utaumete tribe ya no muteithika for example Matiang'i ria ari minister wa githomo nitumuririkanaga ati ni warehire discipline igeranio-ini andu magitia kuigeranio uria ciago left and center njoke ngwire Kalonzo Musyoka taru ni aturite minister miaka mingi muno thirikari-ini no ngithie ikamba-ini urore wira uria marutire kugugo miaka yothe kuma 85 nginya recently 2000 and something ti uhoro munene warutirwo turari na minister uria tagwo Mwangi Kĩũnjũru wa agriculture thiini wa Mount Kenya thiini wa Kenya yake murimi wa Mount Kenya wa macani iria kahua na indo ici ingi ciothe gutiri mundu wararamika tarira turari na minister witagwo Mwangi Kĩũnjũru wa kuma kabira itu riu munya oka na ti Mũgĩkũyũ ni mumiru ona ni turona kwina kira toni ararehire taru maundu ma macani ni arageria go streamline uguo o akihuragwo ni KTD na andu aria angi koguo ri kira turabatara ri ti minister kuma kabira-ini itu nigetha tukorwo ati tukirutirwo wira ni minister uraruta wira taru ni ona tungigia minister Jaruo kana Kalenjin theri twari na Mũgĩkũyũ na macani maroro na kahua karona iria riro biashara citu irona barabara ithu tungikorwo turi o politics is about politics ni tribal ukiongerera hau thikiriria na niguo gukoretwo gugithie na mbere mweshimiwa ongerere hau nguri atirire kana ringi onake wakiri handu arakinya getukanie tondu roiga mwena uyu ni kurahunjio teti wa ukabira wa nduri igire koretwo wathani-ini no roiga ukabira ucio nduri na thina bata ni utungata ni nguregana tondu thikiriria no akorirwo we ni njui ni wakiri koguo hihi ndathia gwetha mawira ni andu mamukoraga kaingi mena maundu mao ni ndirakwirwa uguo tondu ngoretwo ndi kundu kwina issues taru ngikorwo ni ta ministry taru ngikorwo ni ta Kenje na kuria kungi andu ni menda gukorwo mena comfort ati mundu akuna aumite kwa for some reason na kaundu karia kehona ni karia koikaine ni ati hota gukora ministry imwe ciina kabira imwe makiria iri ingi and it is a bit nundu uria wikuo taru ngingira okorwo ni ta ministry ya energy okorwo ni ta kuria gwitu Kenjen ni ndirari uria njui na uria wiho na uria uikaine ni ngwiraga nginya ona kuu kuna attachment ni ugutwara mundu aikare ku attachment anine miaka ogweka kwandikwo gukandikwo kabira imwe na maundu mau ni muturageria gucenjia we no akorwo akiri maiciria-ini make ndoi ati ukabira ni utumagirwo andu kuona mawira reke ngikwire umuthi andu acio maingira ku matwara kabira ciao na niho turenda kugeria kuuria atiri tungiuma atia hau koguo ngauga atiriri nyamu no akurehe kabira ici ingi cikirehwo niguo cigue itige kuhana tari afia ya kabira igiro Gikuyu na Nandi nikio kuona mutongoria bururi-ini ageririe kurehe andu aya angi othe na nikio raiguira makiuga atiriri niguo nyamu ino ya ukabira tondu o mundu arugama no ngenda kurora kuriga na political
kura cia siasa mugikuyu arugama tukamusupport ithuothe munande arugama agasupport ni nande ciothe mujaru arugama agasupport ni ona togo kunginya ona kuria kungi ona ko ni ta US na kuria kungi he uria mathia no ukabira wao oko ni Republican ideologies ciona maundu ta mau koguo njuge atiriri ni tutige kwihitha ati gutiri ukabira guikia kura tondu ona taruo muthi ukungirugama mugikuyu mwega no gukarehe thina ukona hayo ni nuthu ya gikuyu tondu ni maraigwa mundu ucio no they are more comfortable makirora interest ciao ta irarorwo ni mundu wa kwao koguo ngauga atiriri ona itici cia executive ni ciagirwo gukorwo cikirora nginya kabira ici ingi koguo ngikorwo uguo na data ni gwirona ni gwekire no twanjie gwe question yange neo utongoria wa bururi ri angigutwara atia hau no muhaka tukorwo very careful no njoke njuge atiriri nikio mutongoria bururi auga reke tugerie ku expand tugerie kurehe andu aingi niguo itige guhana tari ati ni mugikuyu tondu mena kura nyingi ni munandi kana ni mujaruo ni mubaruya nio me hau iguru kabira ici ingi kigwa si left out ko tukuga atiriri angikorwo ni gukurehwo prime minister wa kabira ingiri ni kwarehwo deputy prime minister wa kabira ingi maundu maya maharo na ni tutige kwihitha ona kundu ta Rwanda kwaruirwo ni ukabira African countries nyingi cithuranaga na ukabira na nikio ronaga kungiko kwina election violence irehagwo ni undu wa ideologies cia kuga mundu witu koguo to Kenya Rwanda yana korwo kuo na guko Sudan na kuria kungi Somalia no gikorwo ni ratikabira mo ni guthia na clans ika devolve kuma ri ukabira yo emwe ikaingira clans clan ino koguo hari ora kaitu kwirigiria na kanyu koguo no njuge atiriri angikorwo you are national leader leke ugerie ku pick na nie no njuge to support BBI tondu nie haitu kwanza gikuyu nironire andu aya ona tondu mara support mwena ucio ma ino irari ya 1 shilling 1 vote uria rahurirwo kuria Senate tondu irari tuteithie ithui haha ni turongererwo constituency taru Naivasha ni ikuganio kia central ni kuongererwo representation ingiko ni gututeithia ithui ri tukorwo ati hari haraheagwo milioni 100 ni hayo milioni 200 ni tuguhota gukinyira andu aitu makiria koguo njugi ati itu wiriri lebo tukinekereria thina itu wiriri ni muratutariria wega muno mugatwira ati ni tukureherwo bia macinani ni muratwira irio ni iguka metha-ini no mutiratwira source kirugiro kana mbia ici ikuka macinani ri gutire source muratwira ni rongerereka nigetha tuongerere kigina gia bururi koguo mundu uri uguthina muico gukuithio murigo uyu ri no wanjiku akorwo arehaga tax ya 15% ri wira rurire tax ya 20% ithu twita wanjiku turaigwo already twi overburdened ni tukuithitio murigo murito muno ungituongerera kangi kanini uguo representation representation is ira suggest nginya tukona mbunge hakuwe 500 angikorwo mbunge ni maratore makuriha ni tukaigwo ni tunogire piuri tukuruta kubia cia kuriha mugetiga kuiya ri tondu nyingi iria ciroka toni kuiyo ciyitwo ri na ni wamenya uria ndauga ri thikiriria na thirikari koguo thirikari ni ikona responsibility ya gwika cingitiga kuiyo ri no cigane let me tell you bia cingitiga kuiyo na cimanage wega ri na ni ho ndauga atiri mukorwo mwina representation means ati angikorwo ni he undu kuhutukio mbunge uratuteithia like ukorwo ati twina andu aiganu agututeithia either through representation yongerere representation niguo twahutukio undu ukahutuka uria kwagiriire na mbia ciagayo cigakinyira Wanjiku wega niguo thengio ni tugathi na mbere mutwona mahinda mangi nderetio no tuguthi na mbere na gukimiaria nginya thini wa mitambo kana social media tugire ho aya sawa riu ri ngiugo horo njuge hena andu eri umwe witagwo Pesh wa Irimu ni aramugeithia na kamwe na debate ni njega na he mundu ungi wicoka nake ni aramugeithia no ndimwire atiriri ni twakena muno ni gututhikiriria no njirere bo ati uici ucio ruga no tugiririe inyu ni nyumu ngiragiriria tondu thirikari ni ekona responsibility yo itongoretio ni president tutingeyo mucoke mutwirage mwa kuiyana ni nyumu na responsibility thikiriria otherwise ni ndakena muno na utwite ringi twina rebo tondu ndeto no ndingithira wo mothe na njugi atiriri ngiugo horo corruption maundu ma maritu ona makirehera thirikari thina wambonyite political class agikorwo ni government agencies cia borithi na andu icio ciothe cireka investigation ni subordinate to the political class ugikorwo umuthi ni ndwanyita wakiri uyu na ni wa tangatanga na ni nini wa mutongoria wa bururi thie njuge DCI aache siasa ati tondu ni anyitirwo mundu wake mundu ucio no amumakia koguo nie no njuge atiriri na watongoria yari o acia twinao ni matige kumakia kana kwenderia guoya
institutions iria ciho cia thirikari taru kurerirwo ati nigugwikwo taru ko ni DCI ageria kuga undu ati kana EACC kwajagio baratha muthenya uyu ungi koguo mundu ucio nginya na kiria akaje ku intimidate agatoro public court akarumwo koguo ni no njugi atiriri thirikari ni he agencies cia okone togiteri okone investigation imahe hinya na judiciary thagio muno makiria thagio ni tondu wa ukorwo mugiuka rucini ru ruothe tukorwo tugigicira na tugitereta na ni twagikena ndeciria kana ndirehokorwo na mwiroreri he kaundu akioyoro hau bata ni andu makome na ngoro theru ngoro ina uiguano umenye rwina komo rwina kaigo wa nyina na riu yakigwatwaga kwenyurana maundu hau noho magugithukira aya ni na kopia yaku ya People Daily uthie na mbere na kura maria tutana ko twekehutia muthenya wa umuthi ni maingi muno makiria na no umia mukire thimu-ini yaku na njira kuinya *550 *4# na watuma kopio ni gukorwo giuka thimu-ini yaku orio na ukorwo gikiona maria tutana korwo tugikihutia moroyo gunengereria wa ngeci wa Kariuki mena Pastor Kim anigetha nao makorwo magithutwarithia ikinya riu ringi tukiria cia kiro cio tetitu tia kihuna ngao cia mwanya.